Etocokereria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ na kuomenye ũrĩa ciana cia atumia iregariũra. Coach mũnene wa timu ya bũrũri ya arũme ya mũthako wa Gonya Kelvin Wambua nĩ atũgĩrĩtie ũrĩa Akenya meyumĩrĩtie gũkorwo makĩrorera mbĩtĩka cia Gonya iria irathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Coach ũyũ augĩte kwĩyumĩria na njĩra nene kwa Kenya nĩkuo kũraheire timu yake mayũ na ĩrahota gũkorwo ĩkĩandĩkithia ũhotani harĩ ngucanio ithatũ iria irathakire mũthenya wa ira na timu cia mabũrũri ma Canada, Belgium na Germany. Wambua augĩte ũmũthĩ no aratanya kuona macambĩki makĩyumĩria rĩngĩ na kũhũra timu ĩno njeki na njĩra nene na kũmiugĩrĩria ĩgĩthaka na Uruguay na USA harĩ ngucanio cia kũhinga mbĩtĩka ici iria nĩcio gĩkĩro gĩa kerĩ harĩ ligi ya thĩ ya mũthako ũyũ. Playing in front of our fans, it's a good thing. We drive our energy off our fans, and that's an advantage to us. And thanks to them. And can say I'm really excited. Playing on the home ground is motivating us, and we're here to make the fans happy, and also ourselves happy. Well, first of all, we're not playing for ourselves. We're playing also for all this large number of fans who stand out here. I know a lot of people are still watching from home, because we all know it's a series. There are 3 legs. This is just the first one. So we need to make sure by the time we're heading to the second one, we've already achieved the maximum points you can get here at home.